Good, thank you muno ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV. Nĩ twakorwo twoima kũrĩa Kĩgumo, kũrĩa Njoroge wa Gĩthĩnji moima na mũhecimiwa Kamau wa Mũnyoro. Ũcio nĩ ũhoro rĩu gũthira. Reke tũingĩre ikĩreka rĩa mũthia rĩa gũtiria tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Ũyũ arĩ ũmemerekia mũrĩhĩre harĩa hothe ũrĩ, we ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona we nja ya Jamhuri, geithĩka na karibu sana. Ndereti ĩno nĩ ya bata mũno tondũ ĩrarongoreria maũndũ marĩa mũndũ akoragwo agĩbatara mũno mũno mũtũrĩre-inĩ wake. Mũndũ nĩ abataraga ũikaro, ĩ handũ agũgĩta mũciĩ. Wa kerĩ, mũndũ nĩ abataraga irio. Irio nyingĩ ciumaga mĩgũnda-inĩ. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua mũgũnda nĩ ũrendio, ũkamenya wareherwo maũndũ merĩ ma bata mũno mũtũrĩre-inĩ waku, na nĩmo kũgĩa na ũikaro na kũgĩa na handũ ũngĩrutaga gĩa kũrĩa. Kamau wa Kang'ethe no aremwo kwaria ndeto ici citherane wega, no nĩ ciagĩraga mũno mwĩroreri hĩndĩ ĩrĩa ũkũria kĩũria, na hĩndĩ ĩrĩa ndĩna andũ mendete wĩra ũcio na marutĩte wĩra ũcio, mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũcio na makoretwo wĩra-inĩ ũcio, amu wendia wa mĩgũnda nĩ wĩra. Ndĩna Martin Kamau na Mbogo wa Mathenge a kuma gwa kambuni ĩgũtĩĩka ya wendia wa mĩgũnda ya Farmhold Ventures Limited. Ti rĩa mbere ona ti rĩa kerĩ mokĩte gũkũ, nĩ mokĩte thabarĩ cigana ũna, kĩonania kĩa atĩ ũrĩa mekaga, mekaga ũndũ ũrĩ na ũigĩrĩrĩki na ũndũ ũrĩ na ũma. Twarigania na Mbogo wa Mathenge ũyũ wahutia kĩnyũthi na kũgĩa rasta. Good morning, brother. Good morning to you, Mr. Kwega mũno nĩ wanguhĩrĩria. Thank you mũno. Thank you, thank you. Waugire kĩnyũthi mage gĩa kũrĩa. Tikuga mage gĩa kũrĩa. Kana nĩ ithambagio? Nĩ ithambagio. Ũhana atĩa? Niĩ ndirĩ na ũru, ngakena mũno nĩ gũkorwo haha o rĩngĩ. Na tũgakenerera ũhoro ũcio mũno. Farmhold Ventures Limited nĩ kwega? Farmhold Ventures Limited gwĩ sawa biũ. Na maũndũ maitũ no mega. Ta njĩra atĩrĩrĩ, maũndũ manyu magĩra atĩa? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagĩrĩte kiumia kĩu gĩathira, kana mweri ũcio wathira, kana mwaka ũyũ nginya hau tũkinyĩte? Ũndũ mwega ũngiuga muonete kũrĩa Farmhold Ventures Limited nĩ ũrĩkũ, Mbogo wa Mathenge? Ũndũ mwega tuonete kũrĩa nĩ atĩ aigithia nĩ matũiguaga na magatwĩtĩkia he maũndũ megiĩ ũigithia, na makiuma gwitũ makauma marĩ andũ akenu mũno. Kaũndũ kau nĩ kangenagia mũno, Nĩguo. mũno, mũno. Aigithia acio nĩ maratuona, nĩ maratwĩrorera. Namba ya SMS nĩ 2248. Kĩũria kana mawoni nĩ mũrie. Ona wĩ nja ya bũrũri nĩ tũragwethera handũ nĩgetha rĩrĩa ũkoima America, rĩrĩa ũkoima Saudi Arabia, rĩrĩa ũkoima United Kingdom, rĩrĩa ũkoima South Korea, Japan, Canada, ndĩrerwo mũrĩ aingĩ mũno kuo, woka gũkũ rĩ ũgagĩkorwo na handũ ũgũikara, tondũ ũrĩa ũraikara kũu naguo gũkũ noguo kũragĩa goro, kana tiguo, Martin Kamau? Nĩguo, nĩ ũhoro wa ma. Wĩ mwega rũcinĩ? Ĩ, ndĩ mwega ngarana. Ndirĩ na ũru kuma Karibu sana. kwĩregana. Nĩguo. Asante sana. Twakena nĩ gũgĩkora. Nĩguo, thengiũ mũno, karibu sana. Asante. Githĩ tiguo mũndũ wĩ nja ya bũrũri rĩ arauga, "Ah, niĩ reke nyambe thũkũmange ĩ." Ah, Kenya rĩ, no ngakora. Reke ndĩmwĩre atĩ Kenya nĩ gũcenjia ĩracenjia. Ti gũcoka ĩracoka thutha. Nĩracoka na thutha ngarana. Noguo wauga nĩ wega. Wa mbere nĩ tondũ nĩ imagarire gũthũkũma kana gũkĩetha mĩaramano, no nĩ tũrenda kũmũririkania Kenya nĩ ĩthiĩte na mbere mũno. Kenya ĩrĩa atigĩte mĩaka 15 tiyo tiyo ĩno. Kenya ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ wathire mĩaka 15, ngwĩciria barabara ĩyo nĩguo twakagĩrwo bypass ĩno twĩtaga ya Kĩbakĩ. Ĩno Northern Bypass. Na rĩu reke ngĩkwĩre mũndũ ũtamĩtigĩte, he ndatigĩte Kamakis. Aca, ũcio ndatigĩte rĩu kũu ndoĩ nĩkũ nĩ Rĩu mbica kũu ndoĩ nĩkũ. atũmagĩrwo. Aiya, ndoĩ. Na angĩatwarirwo hĩndĩ ĩyo 15 years ago, nĩ angĩaregire na nĩ angĩũririe nĩkũ gũkũ. Koguo Kenya ĩno nĩ ĩcenjetie Nĩma, nĩma. na rĩti nene mũno. Ĩ nĩwe ndĩrarĩ na haha gĩtarũ, ndĩrarigwo ĩ gwitũ nĩ nakũ. One. Ndĩ hau ndĩrakorire bara cia igũrũ cia thĩ One. ciraingĩra o ingĩ igathiĩ ũũ. Na we wĩ gũkũ. Na ndĩ gũkũ. Ndĩrambire kũria andũ a nduthi, ndĩrenda gũthiĩ Kĩambaa, ngũcoka ĩrĩkũ? Nĩguo ndũgekore nĩ ũcokire Naivasha. One. Okay. Otherwise, good to see you. Good to see you. Mũndũ nĩ wa maũndũ merĩ. Nĩguo. Matatũ, no inyuĩ muoka na merĩ. Nĩguo. Ithuĩ toka na kĩndũ gĩgwĩtwo tĩri. Tĩri ũcio toguo ũkũhe handũ ha gũgĩaka. Koguo nĩ shelter. Na rĩu nĩyo ĩrehagwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo land. One. Na ithuĩ tũkaga gũkĩmanengereria tĩri, tondũ nĩyo fact ĩrĩa ĩkoragwo ya mbere. No na andũ Andũ magĩaka nĩ maugaga factors to consider ũtanaka nyũmba, kĩndũ kĩa mbere ĩkoragwo gĩ tĩri. Na nĩkĩo tũkaga mũthenya wa ũmũthĩ tumĩte kũrĩa gwa Farmhold Ventures Limited, na nĩ tũgĩkenagwo nĩ gũkĩheo kanya gaka tondũ ĩno nĩyo medium itũ ya gũkinyĩra mwĩroreri witũ. Nĩguo. Tutirĩ na njĩra ĩngĩ tũmakinyagĩra nayo, na nĩkĩo tũkaga gũkũ kwa Inooro nĩgetha tũkagĩa na kwaranĩria. Na toguo wauga, ũyũ nĩ wĩra twendete kũruta, tũtiringagĩrĩrio, na nĩ twĩraga timu itũ ĩrĩa ya Farmhold Ventures ĩratwĩrorera ona magĩetagĩrĩra thimũ atĩ wĩra ũyũ wa kũcetwo andũ nĩ wĩra mwega. Nĩguo. Tondũ Ngai agĩgwĩtĩkĩrĩtie ũgaye thĩ rĩ, ĩ tondũ rita rĩrĩa nĩguo tũgĩkaga. Ũyũ nĩ wĩra wa gũtĩĩka mũno. Nĩguo. Tondũ tũteithagĩrĩria andũ, mũndũ ũtararĩ na handũ, na kĩndũ gĩtũkenagia mũno ngara na ngwĩre Njĩra. nĩ kuona mũndũ woka agũra naka na twĩna aingĩ mũno. Ngwĩciria mũrĩtũhe ga segment kanini ga kuonia mwĩroreri andũ arĩa mokĩte gwa Farmhold, mũndũ wendaga handũ, mũndũ warĩ desperate, agoka agaka na akambia gũikara kũu, akagĩa na mũciĩ na maũndũ make makagĩra. Na nĩ hena gatrendi ona njũthĩrĩirie thikũ ici ci haha hakuhĩ, hena andũ macokete kuma na haha rũgongo na magoka gũkũ. Kwĩna kĩũndũ gĩũkaga kuo hĩndĩ ĩno twanjĩrĩria siasa, siasa yathiĩ igũrũ mũno, na andũ maroka na magaka na makanjia gũikara. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũka haha twaria, andũ matũthikĩrĩria na moya ikinya, matwĩtĩkia, moka manjĩrĩria mũtũrĩre, ũndũ ũcio nĩ ũtũkenagia tondũ nĩ tũmenyaga ona Ngai no akenaga, tondũ mũndũ ambaga gũkĩhoya atĩ Ngai ndongoria, he handũ ingĩthiĩ, ndikathiĩ handũ nde mbeca ciakwa, kana thiĩ handũ hau hage kwagĩrĩra andũ akwa. Rĩu moka hamakenia, nĩ gĩtũheaga gĩkeno kĩnene mũno. Thengiũ Martin Kamau, ona nĩguo woiga atĩ mũndũ ambaga kũhoya. Nĩguo. Ngĩũka wĩra rũcinĩ he mũndũ ũnjĩrie atĩrĩrĩ, na ũkahoya ime rĩtanaitĩka. Nĩguo. Na tondũ ime rĩraitĩka thaa inya, Nĩguo. mwĩroreri ũhoe mũno nĩgetha Farmhold Ventures Limited makũigue. Nĩguo. Magĩthiĩ gũtwĩra kũrĩa marendia, Nĩma. mbeca iria mekũgweta, mwakorwo ũtakinyĩtie ciothe, metĩkĩre ũrĩhage kahora kahora. Nĩguo, nĩguo. Ndĩrataraga mũthenya ũngĩ andũ arĩa me mĩgũnda Kenya ĩ. Nĩguo. Ĩ mũndũ ũngiuga na hake, especially kwa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, Agĩkũyũ nĩ ta andũ milioni 8 nginya 10. Nĩguo. Nĩũĩ nĩ andũ igana mũndũ angiuga na hake, harĩ andũ milioni 8 nginya 10, ta menya matingĩkinya andũ 500,000. Matingĩkinya. Matingĩkinya. Na nĩ njũĩ ona andũ nĩ marigagwo atĩ tũtindaga tũgĩũka gũkũ nĩkĩ. Hena namba nene mũno tũtarĩ twakinyĩra. Ya andũ tũrethera ũikaro. Ya andũ tũrethera ũikaro. Na tondũ indo ici itiongagĩrĩrwo rĩ, tũtingĩikara thĩ atĩ tuge atĩ tũikĩrie mwaka ũyũ. Aca, tondũ andũ acio nĩ aingĩ mũno marabatara handũ. Na maita maingĩ rĩ, ĩ nĩ tũkaga show o hĩndĩ na hagakorwo na mũndũ mwerũ. Mũndũ ũrakwĩra niĩ ndĩrakũiguire Kamau, ndagũthikĩrĩria na nĩkĩo ndoka. Tondũ nĩ ndĩrabatairio nĩ handũ. Nĩguo. Koguo mũthenya nginya wa ũmũthĩ, harĩ ona mũgeni wĩ hau, ũgũtũigua rĩa mbere, no ikinya, no kegĩre na handũ. Ta he mũgeni namba cianyu no mwĩre atĩrĩrĩ mathenge, Farmhold Ventures Limited mũkoragwo kũu. Farmhold Ventures Limited mwĩroreri, tũkũrĩa mwena wa Ruiru, Ruiru ndani Doctors Plaza, ngoroba ya kerĩ, kana Thika Town, handũ hegwĩtwo Maisha Heights, ngoroba ya gatatũ. Na namba itũ ya thimũ nĩ 0704 000 333. Cokera. 0704 000 333. Thank you. Yes. Mũndũ angĩũka wabici yanyu Kamau kũrĩa Ruiru ndani, Doctors Plaza, kana Maisha Heights kũrĩa Thika Town, Thika ĩrĩa ĩratuĩka city, mũndũ akinya rĩ wabici kwanyu rĩ, agũkora kĩ? Akoraga ũ? Kamau. Mũndũ angĩũka kũrĩa gwitũ, kwa Farmhold Ventures, ũngĩũka mwena wa Thika, Maisha Heights, ngoroba ya gatatũ, nĩ ũgũkora andũ timu nene mũno ya anake na airĩtu, na nĩ tũkĩrĩ nginya na amwe aciari metereire kũigua thimũ kuma kũrĩ we. Ũngĩkũhũra thimũ ya 0704 000 333 kana harĩa mwena wa Ruiru ndani Doctors Plaza, ngoroba ya kerĩ, obici icio cierĩ twĩkuo kĩndũ mĩaka 5. Tondũ tũthamĩte o nyũmba ĩmwe rita rĩmwe o tũkĩenda kũ expand. Koguo nyũmba icio nĩkĩo tũcicokeraga, tondũ nĩ obici citũ. Nĩguo, nĩguo. Yes, koguo ũngĩũka kũu kana ũhũre thimũ ĩyo nĩ ũkũnyitwo Wega nĩ arĩa ũgũkora twĩ timu njega mũno na andũ mendete gũtungatĩra andũ. Yes. Na inyuĩ kaĩ ngugaga atĩ tondũ ta rĩu twĩ mweri wa 7 wa heho rĩ, nĩ ngũkora gĩkombe gĩa cai kana gĩkombe gĩa kahũa ĩ, nĩgetha ngĩtũngwo nakĩo na heho ĩno ĩ, gĩcoke ngĩingĩra ngari tũthiĩ Kĩthioko. Nĩguo waingĩra nĩ tũkũnyita ũgeni wega, twendaga ĩkorwo ĩ surprise. Aya, rĩu nĩ ndagĩkinya wabici, rĩu nĩ niĩ ndĩ kwanyu Ruiru ndani Doctors Plaza kana Maisha Heights Thika taũni. Rĩu njoyai ũrĩa mũkwenda, niĩ ndĩrenda kuona rĩrĩ handũ ngwakĩra ciana ici. Nĩma nĩma nĩma. Rĩu ũngĩkinya kũrĩa Thika kana kũrĩa mwena wa Ruiru, wa mbere twĩna project ya mbere twĩ haha Matu. Project ĩyo rĩ tũmĩtaga Ekatini Gardens. Mũgũnda ũcio wa Ekatini Gardens nĩ mwega, no rĩu nĩ kũinĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria. Ngwĩciria tũgĩũka tũgũtigĩtie broti 4. Koguo Ekatini Gardens na thĩinĩ wa broti icio 4 twauga kuma Matu gũkinya Ekatini ũgĩthiĩ na ngari ũtarĩte ũtateng'erete mũno itikĩraga ndagĩka 8. Ona itingĩkinya ndagĩka 10, reke tuge 10 ũkorwo wĩ Ekatini. Ũcio nĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo arenda kũruta biacara Matu nake hau rũgongo handũ arĩinũkaga. Koguo Ekatini Gardens mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkũrehere na thogora mũbacĩrĩre mũno wa 230,000 only for a 50 by 100. Na kũu tũrauga nĩ all social amenities. Rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo ithuĩ nĩ kuga atĩ kana kwĩna thukuru kana kwĩna maĩ na thitima, tondũ ĩyo nĩyo fact ĩrĩa ya mbere twambaga gwĩka. Tũtanagũtwara mũgũnda nĩ twambaga kũrora maũndũ mau marĩ matatũ kana mekuo. Tondũ tũramenya ndũngĩikara ũtarĩ na maĩ. Maĩ nĩ ma bata mũno handũ ũrĩgũraga kĩndũ. Ĩ mũndũ ũrenda immediate settlement. Na ningĩ nĩ tũmenyaga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kumĩra rĩ, access ĩhana atĩa? Yes. Ngũrie Kamau rĩ, Martin, gũkũ kwĩna taitũ na angĩkorwo nĩ kũrĩ rĩ, nĩ taitũ mũhĩrĩga ũrĩkũ, na angĩkorwo gũtirĩ rĩ, kwagĩte nĩkĩ? Nĩguo gũkũ gũgwĩtwo Matu kwĩna title deed freehold, na title ici freehold nĩ kuga atĩ ndũrĩrĩhagĩra o mwaka, ndĩrĩ na mĩaka ĩratarwo hau, tondũ ya lease nĩ ũgĩkagĩrĩrwo nĩ mĩaka, maugaga nĩ mĩaka 99. Rĩu kwĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kwa lease ũgũre ũkorerere ĩtigarĩte mĩaka 3, mwanjie gũthumbũra na ũkĩrwo renew kana rĩngĩ nĩ ĩcenjirio user. Rĩu ĩno freehold nĩ yaku. Na mũgũnda ũcio kũrĩa guothe tũrendia mwena ũcio wa Machakos, ĩ mwena ũcio wa Matu ũhetũke hanini ũgĩthiĩ Kĩthioko, nĩ tũgũtarĩria project ĩyo. Taitũ icio ciothe nĩ freehold. Tũkwĩraga you just pay for warĩha icio mbeca ici tũkwĩraga nĩ inclusive. Ithuĩ tũticokaga gũkwĩra ũrehe ingĩ cia title processing fee. Aca. Yes. Good. Reke njũke kũrĩ we Mathenge. Nĩ ũthiĩte kũndũ gũkwe, we mwenyewe nĩ ũthiĩte na magũrũ maku kuo. Ta tũcorere mbica kũhana atĩa? Kamau ngwenda ũrore Matu ta taũni ĩna andũ mĩhĩrĩga yothe. Ti atĩ kũrĩ o Agĩkũyũ peke yake kana no Aikamba. Nĩ metropolitan. Thika ĩgĩũka gũtuo city rĩ, andũ nĩ maingĩrĩte kũu na njĩra nene mũno, na o kaũndũ o gothe ũngĩciria gwĩka Nairobi rĩ, Matu nĩ kũndũ ũngĩgeka. Angĩkorwo nĩ biacara, hardware nĩ nyingĩ mũno, kũmaanisha andũ nĩ maraka na njĩra nene. Na harĩa nĩ handũ ũngĩingĩra na wanjie gũikara o ta ũrĩa Kamau auga, na ũthiage Matu o mũthenya. Cukuru ciĩkuo njega mũno. Kwanja juzi ndĩronire he cukuru ũkĩte international. Rĩu ũkorete maũndũ ta macio kũrĩa rĩ, nĩ kũmaanisha nĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũhote gwĩikaria harĩa na ũhote kwĩrĩmĩra ka kitchen garden gaku kahorere. Nĩguo nĩguo. Na njĩragwo mĩena ĩyo rĩera nĩ rĩega. Rĩera nĩ biũ. Rĩtihana kĩnango buko wa mũmbi. Atĩrĩrĩ, nĩ ũrona mũgũnda ũgĩthimwo Mathenge? Broti ĩgĩthimwo ĩgĩatũrwo. Ĩthimagwo na kĩ? Yatũragwo atĩa? Surveyor nĩ akoragwo na kamacini keho. Kamacini kau nĩ ka very advanced tondũ koyaga point na point. Kũhakikisha angĩkorwo nĩ 50 ndĩngĩthiĩ 49 kana ĩthiĩ 51. Ĩkũgũtha hau 50. Hau 50. Ĩni. Koguo nĩtũmĩkaga sure tũgĩkwĩra nĩ 50 by 100 nĩ njiganĩru yothe. Ĩni. Mũrendia Ekatini Gardens kũrĩa Matu, ndagĩka 10 kuma Matu taũni. Kodi kũhĩtia nĩguo Martin Kamau oiga ciringi 230,000 broti ya 50 by 100. Mũndũ ũngĩkorwo hihi ndakinyĩtie 230,000 no ena kĩndũ kĩnyinyi angĩũka nakĩo rĩ, no mũmwamũkĩre Mathenge? Ithuĩ twĩraga mwĩroreri ũka o ũguo ũrĩ, nĩgetha tũikare thĩ. Aim itũ nĩ gũkũ guide ũhote kũgĩa mũgũnda. Koguo ũngĩũka kũrĩ ithuĩ o ũguo rĩ, Nĩ tũkwaranĩria tũmenye ũrĩa tũngĩtirithania nginya mũico, tutwarane o kahora ũhote kwĩgĩra mũgũnda waku handũ ũngĩta haku na taito yaku guoko-inĩ. Nĩguo Ekatini Gardens, namba ya thimũ nĩ 0704 000 333 ya Farmhold Ventures Limited. No akadahitia namba ĩyo? Ndũnahĩtia, namba ĩyo nĩ 0704 000 333. Tũtware hangĩ kũu nĩ Ekatini Gardens, kũu nĩ twarĩkia kũgũra. Twĩna mũgũnda ũcio ũngĩ wĩ harĩa hetagwo Kĩthioko, ĩrĩa tũkoretwo tũkĩendia mũno, na nginya hena mũndũ wĩrĩga gũtũria nĩkĩ mũrĩte matu, tũkĩmera matu nĩ kwega biũ. Twambambata hau mbere mbere hegwĩtwo Kĩthioko rĩ, naho tũgĩkora atĩrĩrĩ, tĩri wa kũu naguo nĩ mwega makĩria, tiga nĩ distance ũrauga ya kuma matu gũthiĩ hau. Ũngĩũrio ũngiuga kaba Gĩthioko ĩngĩambĩrĩra yũke haha mbere mbere. Kĩthioko nĩ kwega mũno na tĩri ũcio nĩ mwega mũno, na tũkoretwo tũkĩendia project ũkona irathiĩ na ihenya. Ta rĩu nĩ twĩrĩga kwendia Baraka, rĩu tũthiĩte o ũguo twĩ Baraka 12, Baraka Gardens phase 12, na Baraka icio ciothe ciho mĩgũnda mĩirigĩre na kĩ twendagia ũgathira. Rĩu ũmũthĩ Baraka Garden phase 12 nĩ twamĩrugũririe last time, na Wanjikũ haha nĩ mokĩte na Ndirango na Njeri, twamĩrugũririe. Na mũgũnda ũcio rĩ nĩ tũwendetie na tũtikĩũninũkĩtie, na ndũtigarĩte nĩ tondũ nĩ mũru, ũtigarĩte tondũ warĩ mũnene na warĩ mũgũnda mwega, na nĩ mũgũnda mũthaka mũno mũno, na twakwĩraga gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana, 50 by 100 kũu mwena ũcio wa Kĩthioko. Nĩ ũkinya hau gacenta getagwo Kavaini, ũcoke ũingĩre hau less than a kilometer, ũkorere Baraka Garden phase 12, tũgakwenderia na ciringi 145,000. Na mũgũnda ũcio 50 by 100, andũ moragia 50 by 100 ageciria nĩ gacehemu kanini, tondũ rĩngĩ nĩ twamenyerire rĩrĩ buroti ta rĩu twĩho twakagwo na gũkũ, reke ndige kũgweta marĩtwa, gwĩ kũndũ ũkoraga buroti nĩ kanini mũno. Rĩu he mũndũ imaginaga 50 by 100 ageciria nĩ makinya matatũ. Ũcio nĩ mũgũnda mũnene. Nĩguo mũgũnda ũyũ nĩ mwĩroreri nĩ ũrawona. One one nĩ kũirige. Tũgwĩkĩrĩire gate wega, tũkairiga. By the way, mĩgũnda itũ yothe ngara ndakwĩrire nĩ tũirigaga. Tũirigaga nĩgetha ũtige gũtinda ũgĩciria kana mũgũnda ũcio kana hihi plot ĩyo ĩkũ ĩ mũgũnda-inĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Farmhold Ventures Limited. Na rũgiri rũu mũtikaruta. Na tũtirutaga, tũtirutaga nginya gate. Ithuĩ ũrĩa twagũtigĩra project ĩyo ĩhana, na arĩa magũrĩte na magaka nĩ ira, tũtigaga rũgiri rũu o ũguo. Koguo mwendagia as it is, as it is, where it is, where it is. Kamenya ndonire mũndũ akĩendia mũgũnda akamunya gate. Rĩu nĩ itherũ rĩtarĩ rĩega, tondũ rĩu ĩronania nginya ndarĩ na character njega. Acio nĩ andũ arĩa macumigagia twana thwiti. Tondũ ũngĩka ũguo atĩa? Atĩ nĩendia buroti no tondũ nĩararigĩte atĩ ngĩti ndigũtiga. Agathiĩ na ngĩti akanjia gũkomboraga ngari ĩmũkuĩre ngĩti, ĩrute ngĩti o kũu yũke bypass. Mũtugo mũru mũno. Ũcio na akĩagĩrĩirwo andũ acio manyitane, mangĩtũngana nake anyitithio onokorwo amendeirie. Rĩu rĩ ũbatiĩ kũruta. Asante. Baraka Gardens phase 12. Kũndũ gũkũ kwĩna maisha, kwĩna neighbors, kwĩna life. Kũndũ gũkũ ngarana kwĩna life. Na nĩkĩo ndakwĩra ũndũ wa mbere twambaga kũrora social amenities. Tukamba tukarora ũrĩa ũriumĩraga, nĩ tũramenya okorwo hena twana nĩ tũrĩthiaga thukuru, no okorwo nĩ ũrabatara tũindo twa nyũmba hena handũ tũngiuga shopping center. Koguo kwĩna life, na koguo woka rĩ andũ nĩwe metereire, ndũgũkinya weterere andũ, kwĩna andũ maraikara kuo, kwĩna ready neighborhood, na koguo nĩ kũndũ kwega kwa mũndũ ũngĩenda kũrĩma. Na nĩ tugaga maũndũ marĩa ũngĩenda gwĩka kũu, marĩa marabĩvwo nĩ rĩera rĩa kũu, tondũ tugaga andũ maume Kĩnangobu. Kĩnangobu kũĩkaine na waru, na ithuĩ na gũkũ tũtirĩmaga waru. Rĩu ũkĩraga atĩrĩrĩ, mwena ũrĩa naguo rĩ gũtihandagwo waru, kwĩna indo iria ibĩbagwo nĩ rĩera rĩa kũu, na rĩu tũtihũraga andũ mĩnyonyo kũmwĩra ũkaharĩa no ũhande waru, no ũhande aca. Kũrĩa kĩrĩa gĩgũgũbĩba wega rĩ, okorwo nĩ ũrĩmi wa ngũkũ. Ngũkũ nĩ biũ. Ngũkũ nĩ biũ, tondũ ngũkũ nĩ ndĩ mũrĩmi wa ngũkũ. Ngũkũ nĩ ĩmenete heho, koguo nĩ yendaga rĩrĩ handũ hena karĩera kena ũrugarĩ, na rĩu karĩera ga kũrĩa nĩ gabĩbaga mũrĩmi mũno. Indo ici ingĩ tugaga mababaĩ, passion fruit, indo icio citabataraga attention nene, nĩ ũgũkorwo matunda macio. Na kĩrĩa thikũ ici Ũkĩinũka mũciĩ ũngĩkorwo nĩ ũgeragĩra supermarket ũgũre tũmatunda, icio nĩ indo iria ci goro mũno. Nĩ ma. No, for the long time tweciragia atĩrĩrĩ, atĩ indo icio nĩcio ci raithi, no ũngĩthiĩ ũkue kamatunda karatathi ũguo, Nĩ ũkũigua nĩ nĩ ũkũigua kĩ- Wendete ũritũ. itunda rĩrĩkũ, by the way, Kamau? Niĩ itunda rĩrĩa nyendete mũno, no mũtigagĩtheke, nĩ iembe. Wende. Ndona ũrĩa rĩrĩagwo iembe. Kĩbegũ. Ĩ Mathenge, wendete itunda rĩrĩkũ? Nĩ itunda rĩrĩa nyendete mũno, nĩ itunda rĩgwĩtwo meloni. Ĩ, meroni, nĩ ũndũ wa maĩ Nĩ macio. ũndũ wa maĩ macio, maĩ mega mũno na mathaka. No hũthĩre sekondi yanyu ĩmwe njuge nani nyendete itunda rĩrĩkũ. Ĩ, uga. Nyendete inanathi. Aya. Kwanja kwĩna riũa, nĩ makũraga nginya kũu, ĩtiguo? Ĩ, nĩ makũraga nginya indo kũu. ciothe. Ĩ, andũ ningĩ nĩ twagĩire na ĩtagwo kasumba, kana tũgekĩra meciria, tweciragia makũraga nganakũ. Iye ũngĩrĩhanda kũu rĩramera wega biũ. Na ũndũ ũmwe, fact ĩmwe ya inanathi, rĩtiendete atĩ tĩri mũno, no rĩu ti kuga atĩ ũthiĩ ũrĩrekererie, nĩ riumĩraga wega mũno. Ta mũrata ũngĩ wakwa ĩ haha Juja, ahandĩte Juja na arutaga inanathi hau ndũngĩgĩtĩkia. One. Ũguo, matunda nĩ mbeca. Matunda nĩ mbeca. Yes, na ta rĩu thaa ici no tũrona ũrĩa kwĩna thĩna wa mbeca, andũ aingĩ nĩ mararĩra mũno, na nĩ nguonagia my friend ũrĩa rĩu thikũ ici andũ mahinyĩrĩrĩkĩire nĩ kĩmũhuko. No kona atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna kanyamũ gake akorwo no nĩ ahandĩte kanyamũ rĩ, ona rĩrĩ tũraina thĩna ũũ rĩ, kĩndũ andũ matatigaga gwĩka nĩ kũrĩa. Koguo mũgũnda nĩ factor. Good. Yes. Mathenge, Mathenge, kwĩ hĩndĩ njega ya kũgũra? Mũndũ no auge niĩ mĩaka yakwa, no ngũrutanga wĩra ito hĩndĩ ndanjiri kũruta, ndĩrandĩkirwo, reke njikarange, reke nyambe, tuonanage na Wakang'ethe bypass. Ũngĩtwĩra atĩ hau, Mbogo wa Mathenge? Ah, kĩndũ ingĩenda kwĩra mwĩroreri nĩ atĩ the best time ya kũgũra mũgũnda nĩ thaa ici ũratũthikĩrĩria. Ũhũre thimũ ĩyo ya 0704 000 333, tondũ wauga nĩ ũrenda gũcemania na Kang'ethe bypass, mũcemanangie. Ũguo nĩguo matukũ megũthianga, ũkore mĩaka nĩ yathiĩ. Rĩu haha ũrenderio 145, ũkore he 700, 800, ugage woi. Narĩ korwo nĩ ndoĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma mbei ĩcuti ũguo? Ah, mbei ĩcutaga nĩ ũndũ wa maũndũ maigana ũna. The main one ĩkoragwo ĩ infrastructure. Ta rĩu bara ĩno ya Thika Garissa Road nĩ ĩkwaramio, na yaramio rĩ, Baraka Gardens ndĩgakorwo na thogora o ũcio, tondũ nĩ ũgũkora rĩu accessibility nĩ faster. Gũkinya harĩa rĩ, Nĩ nĩ ũrakinya na ihenya mũno. Kaũndũ ga kerĩ, andũ mekũingĩra handũ, ũkoraga Kamau nĩoka nĩ ahanda maembe macio arenda, nawe nĩwoka nĩ waigĩrĩra mananathi hau. So ũgakora in no time, niĩ naniĩ ndaingĩra, ndaka kamũciĩ gakwa hau, ndĩroka kũrĩ we kũgũra mananathi kana kũrĩ we kũgũra maembe. So twanjia gwĩka tũbiacara tũu tũnini tũnini, ũgakora nĩ hakorwo na need ya supermarket o hau, betũrũ nĩ yaingĩra, gakari gaku nĩ ũrenda gakinye Thĩka na ihenya. So in no time andũ mekũingĩra handũ, development yambĩrĩrie, ũkoraga mĩgũnda ĩyo nĩ ĩrambatĩra na njĩra nene mũno. Nĩguo kwa ihinda rĩrĩ mwendagia mĩgũnda virgin, ti kũhutia nĩ mũndũ mũgũnda? Mũgũnda we ũkĩingĩra Kawamaka waigua virgin land. Mĩgũnda nĩ ĩtagwo ũguo, wandora atĩa? Mĩgũnda nĩ ĩtagwo ũguo, mĩgũnda ĩtarĩ mĩhutie na mĩgũnda mĩnoru. Ĩĩ, nĩ ti Ĩĩ, one. Makore mwe. Ĩ, no wandora wa. Ĩ, nawe Mbogo. Nĩ kuga mũgũnda ũcio ndũrĩ warĩmwo. One ti mũrĩme nĩ mũndũ. Ĩ, nĩ mwanga, nĩ mũgũnda kĩrĩa. Ĩ, nĩ ndĩrerwo atĩrĩrĩ, matu nĩ kũhoreru, ona kĩthioko nĩ kũndũ kũhoreru, ona mũndũ agĩkũra ndamenyaga. Titana gũkũ ũkũraga kaũkũrũ kega. Mũndũ wĩ diaspora mũngĩmwĩra atĩa? Twanjĩtie nawe, Mbogo. Ah, mũndũ wĩ diaspora ingĩenda kũmwĩra atĩ Farmhold nĩ tũraithi, nĩ tũmĩkĩte maũndũ maitũ mothe makorwo me raithi. Kuma gwĩ site visit, nĩ tũkoragwo na virtual site visits, na to nginya ũhũthĩre mũndũ gũkũ, we have direct communication nawe, maũndũ magakorwo me transparent na raithi. Na tondũ bei citũ ciothe nĩ title deed inclusive rĩ, ũkwaga kũigithia nĩkĩ? Hũra thimũ ĩyo ya 0704 000 333. Twĩre kũrĩa ũrĩ. Na ũkwenda Baraka Gardens. Thengio muno. Tũgĩthiĩ Neema rĩ, mũndũ ũgĩtagwo bundi wa Kiapin kũrĩa Kirinyaga arauga, "What if nimelipa cash? How long will it take to have my title deed ya huko Matu?" Then 230,000 rĩ, nĩ hamwe nginya title deed fees? I am interested. Mũcokerie kĩu. Nĩ wega, nĩ tondũ wa mwĩroreri ũcio. Price citũ nĩ title inclusive, koguo warĩha, okorwo warĩha Kĩthioko kana warĩha Matu, bei ĩyo ya Matu ya 230,000 title inclusive, na gũtwara kũrĩa Kĩthioko 145, nĩ title inclusive. Wenda Kĩthioko ya 155 nĩ title inclusive, kana ĩno ĩngĩ ndĩrenda gũkwĩra, Neema Garden Phase 5. Nayo Neema Garden Phase 5 nĩ ĩrĩ o hau mbere tu wa Kavaini. Ũcio mũgũnda tũreta Neema Garden Phase 5 ũhutĩtie rami. Ngwĩciria tũtiagaga project kahutĩtie rami. Na he mũthuri wĩ kũrĩa US wendete mũno tũkĩrugũria gũkũ, ũguo karami akoragwo wa mbere. Nĩko gaka ndĩrakĩona rami ĩyo rami. Ĩyo rami. Ũcio mũgũnda witũ hau ũrona karũ kau. Mũgũnda ũcio Neema Garden Phase 5 hena broti naho itigarĩrĩire nini, na mũgũnda ũcio ũhutĩtie rami, na tugaga mũgũnda wahutia rami ĩyo bara nĩ super, nĩ ta super highway. Bara ĩyo nĩ ĩrĩa ĩthiĩte Garissa, na nĩ tugaga ũhoro wa kwaramio mũgũnda ũcio ũngĩona harĩa ũrĩ na harĩa ũraihĩrĩirie rami, tũtigĩte space nene mũno ĩ tondũ nĩ tũkĩhũthĩra surveyor nĩ tondũ wa future expansion ya bara ĩrĩkũ? Ya barabara ĩno. Rĩu ona ũngĩthiĩ ũmũthĩ wone hau hatirĩ atĩ hatirĩ atĩ haha ndirona kahena stage, na ndĩragĩciragia bara ĩhana ũũ, haha habatiĩ gũkorwo na stage njigĩrĩre kĩna. Tũrendia 250,000. Tukiaria ũhoro wa mwaka ũmwe ĩrĩ rĩ, twarie ũhoro wa mĩaka 15 haha thaa ici, toguo ũhoro wa bara ĩrĩa ya harĩa bypass kũrĩa tũcemanagia, toguo ũhoro wa mĩaka 15 haha twakwĩra nĩ rami, nĩ Thika Garissa highway, a major highway. Bara ĩno ũĩ plot ya 250,000, either wĩ first row kana second row kana third row, tondũ ta rĩu mwena ũrĩa harĩa mwena ũrĩa tugaga bypass rĩ, ona row ya gatano rĩ, kũhana atĩa? Ei, gwakũrire. Akĩrĩ burati irambata. Ĩ tondũ he mũndũ ũkuga atĩrĩ, o hatirĩ na kambere, a niĩ ndĩrendaga kambere. Reke ngwĩre, ũngĩthiĩ mwena ũrĩa wende nginya row ya 10, mbeca iria ũkũgũra, ũtiganu wa icio na haha nĩ kũraihu mũno. Nĩguo rĩu rĩ, mũrata ũyũ waku wĩ US rĩ, endaga ka mbere nĩguo woiga. Endaga kambere. Okaga hingo ciothe mũkĩrugũria mũrango O mũgũnda kambere. Tagwo bwana Godfrey, tũgakĩmũnengereria. Endaga o ka mbere. Endaga o kambere. Endaga keya ka mbere. Endaga keya ka mbere. Nĩ wega tũmerie hau. Endaga keya. Kĩa kĩa mbere. Arĩ kũrĩa US endaga ka mbere. Ĩni ĩni ĩni. Keya ka mbere. Rĩu koguo nawe no ũtuĩke o project kĩa kĩa mbere kana gĩa kerĩ tondũ tondũ rĩu we wagĩũka thutha wa Godfrey, wakĩnengerwo gĩa kerĩ. Na gĩa kerĩ twauga atĩrĩrĩ, itirĩ na ũtiganu tondũ ĩrĩ o bara-inĩ. Ũcio nĩ mũgũnda ũmwe na tũtirĩ thutha wa mũgũnda ũngĩ. Koguo ũngiuga nĩ ũkwenda Neema Garden Phase 5, ũngĩhũra 0704 000 333 uge niĩ ndĩrenda Neema Garden Phase 5 ĩno ĩhutĩtie rami, na Kamau ũmũthĩ nĩ auga nĩ atũhe na ofa. Koguo hũra thimũ uge nĩ ũkwenda gũthiĩ ona ũmũthĩ, ti rũciũ. Ũmũthĩ. Ũmũthĩ hena mathaa ũrĩa ũkuoneka kana rũciũ ũrĩa ũgũkĩoneka rũciũ, na ũtwarwo tũrĩkie ũhoro ũcio. Nĩguo rĩu mũrĩ inyuerĩ ngwenda o mũndũ o mũndũ atũcokerere ũrĩa oĩ, ũrĩa ekwenda ũhoro wa Baraka Phase 12. Twanjĩtie nawe Mathenge, tũcokerere ndeto cia Baraka nĩgetha tuone nginya video wega, coke tũrĩkĩrĩrie nawe Kamau ũgĩtũcokerera ũhoro wa Baraka Phase 12 kũrĩa akorwo ndirahĩtia nĩ ngwandĩkĩte haha nĩ 145,000, 50 by 100. Ĩni, hau ndũhĩtĩtie. Kũrĩa buroti kũrĩa Baraka Gardens, buroti cia 50 by 100, mwĩroreri ũkũmĩnyita na thogora wa 145,000. Na wega witũ nĩ atĩ site visit citũ ciothe cikoragwo free of charge, ndũkũrĩhio na kĩ, na cikoragwo o mũthenya. Ona ũngĩhũra thimũ ĩyo ya 0704 000 333 uge ũrenda gũtwarwo thaa ici, nĩ ũgũtwarwo kũrĩa mũgũnda, ũthiĩ wĩyonere, uge gĩkĩ nĩkĩo ngwenda, ona wenda ka mbere o ũguo kugaga. Keho. Kea ka mbere keho. Keho. Wĩgwatĩre kea, tũcoke wabici-inĩ, documentation ĩkwo, twarie ũhoro wa marĩhi, na ndũkaigue ũkĩmaka angĩkorwo ndũrĩ na mbeca icio ciothe. Ũka twaranĩrie, hũra thimũ ĩyo. Twaranĩrie na nĩ ũkũhota kwĩgwatĩra mũgũnda. Mũgũnda nĩguo ũyũ. Mũgũnda nĩguo ũyũ. Na nĩ ũrona nĩ mũirige wega na nĩ kũndũ kwĩna tĩri mũnoru mũno. Koguo no ngiuga nĩ maũndũ megiĩ ũrĩmi nĩ ũkũhota gwĩka kũrĩa mwena wa Baraka Gardens. 0704 000 333. Mathenge auga ũhoro wa documentation. Documentation atĩ tũthiĩ wone mũgũnda coke tũkawabici documentation. Ũguo nĩ kuga atĩa? Documentation nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũke tũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo kwandĩkanĩra, ũgĩe na letter of offer kana ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo agreement. Letter of offer nĩ kwĩrwo nĩ heagwo he mũndũ ũngĩ book na mbeca nini na akiuge niĩ ndĩrenda gũka rĩna, kana he ũngĩ ũngiuga nĩ ndanyita kĩea gĩkĩ, mbeca ciakwa ndĩraciona thutha wa thikũ 3. Rĩu nĩ ũkĩheagwo marũa mau metagwo letter of offer. Ũgacoka rĩu ũgakĩandĩkĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo agreement. Agreement nĩ kuga nĩ twaiguithanĩria kĩea gĩkĩ nĩ gĩaku, warĩha mbeca cigana ũna na ici ciatigara rĩ ũkũrĩha ũũ ũguo. Good. Kamau Ngũri ndĩmũrie rĩ, nĩ ũrĩ wanengerwo mbeca nĩ mũndũ customer na ndonete kĩea no nĩ agũtũmĩra mbeca? Ona ti rĩmwe kana merĩ. Kĩndũ gĩgwĩtwo, reke ngwĩre kĩndũ gĩgwĩtwo land transaction ĩrĩa nene happenaga na kĩndũ gĩgwĩtwo trust. Na ithuĩ nĩ tũrĩ andũ aingĩ ta acio a diaspora, onokorwo nĩ magĩtũmaga mũndũ na agakĩona, ithuĩ twĩna andũ aingĩ mũno magũraga matonete na tũgatũbanga na ũrĩa oka agatwarwo na tũgagĩgũtwara tondũ nĩ tũgĩkoragwo tũgũtarĩirie harĩa mũgũnda ũrĩ na ũrĩa ũtarĩ hakuhĩ na ndarĩ na mũndũ, ũka make sure nginya wathiĩ mũgũnda either ũthiĩ na video call kana kĩ ũgakĩmũhũrĩra akona, tondũ thikũ ici andũ nĩ mahũragwo kakara mũno nginya nĩ andũ a family atĩ thiĩ ũndorere kĩna ngũikĩrie mbia ũrĩhe mbeca icio ageka atĩa? Agatheca. Koguo ti ũmwe kana erĩ, nĩ magana-inĩ ĩ mandũ mokaga makarĩha no na mationete na ithuĩ tũkamatirithia wega. Nĩguo nĩguo. Mbogo wa Mathenge nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, wĩna ũndũ ũraigua ũkĩenda gũtiga wĩra mwĩroreri kuma kwanyu gwa Farmhold Ventures Limited? Mwĩre. Ndĩrenda kwĩra mwĩroreri ndũkaigue wĩna hau kana ũkĩmaka, tondũ twĩ na team dedicated mũno ĩgũtigĩrĩra atĩ ciũria ciothe wĩna cio nĩ ciacokio na assistance o yothe ũngĩenda, ũteithio ũngĩenda he maũndũ megiĩ ũigithia nĩ megũgũcokeria ciũria ciothe na magũteithĩrĩrie ũrĩa ũkwenda. Hũra thimũ ĩyo ya 0704 000 333 ũmwĩre ũkwenda Baraka Phase 12 kana ũkwenda Neema Gardens ĩrĩa ĩhutĩtie rami kũrĩa mwena wa Gĩthioko. Thengio Mbogo wa Mathenge. Ngwenda tũrĩkie na Martin Kamau anjĩra nĩ arĩithagia ngũkũ. Ndanatwĩra nĩ cia nyama kana nĩ cia matumbĩ, na kana tũngĩũka kũrĩa wabici cianyu no tũgĩkora matumbĩ hau kana kagũkũ gagĩthĩnjĩte agakĩra mũndũ gaka nĩ gakuma matu, gaka nĩ gakuma ekatini. Ũrĩithagia cia matumbĩ kana cia nyama? Ndĩithagia cia matumbĩ. Matumbĩ nĩ maingĩ mũno mũno mũno. Nĩ ũrĩaga tũmatumbĩ nĩ ũroneka. Nĩ ndĩaga tondũ ndingĩkĩrĩithia njoke nyume ũguo. Nĩguo gĩthiĩ kĩu nĩ kĩroiga ũguo atĩ mũmbi arugaga na ngĩo. Niĩ na broti nĩ ndĩ nyingĩ ona writer note, tondũ nĩ tene gwatuĩkaga mũmbi arugaga na ngĩo. Atĩ rĩu we no wĩra waku no gũciĩka atĩ no we ndũreturĩra ona yaku. Aca, rĩu ona tũmatumbĩ nĩ tũrĩaga ũguo rĩmwe rĩmwe tondũ nĩ ũrĩmi nĩ mwega bado. Rĩu koguo na ithuĩ Friday nĩ ngũkwĩrĩte nĩ tũkaharũrũka Malindi. Koguo mũndũ wĩ hau na nĩ angĩenda tũkaharũrũka nake Malindi mũthenya wa Friday. Twĩna quotas tũkendia kũu quotas. Quotas nĩ kuga nĩ 50 by 100 igĩrĩ na 175,000, koguo kũrĩa mwena wa Marereni ũngĩhũra thimũ uge we ũkwenda gũgathiĩ Malindi mũthenya wa Friday nĩ tũgathiĩ, no kũhũra namba ĩyo ya 0704 000 333 uge onawe wĩikio itari-inĩ. Na nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa mũgũtũthikĩrĩria na mũkoya kanya ona ga kũhũra thimũ na kũheana date ya gũthiĩ. Tugaga nĩ tũhoyagĩra nginya customer aitũ nĩgetha mũndũ anjĩrĩria karũgendo ndakaremererwo hau gatagatĩ-inĩ. Koguo nĩ tũkenaga mũno, njuge Ngai amũrathime na ngwĩre o mũthenya hena mũndũ ũkoragwo agĩka kĩndũ gĩtagwo someone is winning. Rauga reke mũndũ ũcio akorwo nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ ona rũciũ, tondũ Ngai nĩ akwendete na nĩ aragwĩciria wega. Mbere ya gwatũra mũgũnda hihi nĩ mũhoyaga, nĩ mũhoyagĩra mũgũnda mũtanawatũra? Nĩ tũhoyagĩra project. Asante. Tondũ nĩ kwĩragwo tĩri wĩ muoyo, by the way ngwĩciria onawe nĩ ũĩ ũguo. Koguo ũrĩa twĩkaga nĩ twendaga ona ithuĩ kũrathima andũ arĩa magoka kũndũ kũrĩkũ, magoka kũndũ kũu, kũndũ kũu makona wega, matigathiĩ kũndũ kũmanyarire. Asante. Na ithuĩ timu ya rũcinĩ nĩ twamũrathima nĩ ũndũ wa gũka kũndũ kũrĩkũ, gũkũ kwa Inooro TV. Tũingĩre rĩu tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ Music Kada nĩyo ya njĩra mathaa nĩ makinya. Mwĩroreri ti ta gũkũ kuma go. Asante.